Nitwacokereria muthenya wa muthi tutaukirwo iguru rigie muhatikano wa ngari barabara-ini citu guku bururi-ini na muno makiria tukurongoreria kaunti ya Nairobi. No mbere ya twanjiriirie muhatikano uyu wa ngari urehetwo ni gukura kwa mucii wa Nairobi, undu uria utumite andu maingihe na magithie icigo itiganite guku bururi-ini othe magacemania barabara-ini ici, undu uria urehaga muhatikano uyu wa ngari. Ni tucerete barabara-ini itiganite guku thiini wa kaunti ya Nairobi tukaandiria na andu iguru rigie mamwe ma mathina maria mahitukagira riria kwina muhatikano uyu wa ngari, na turakuhariria riboti ino. Mucii wa Nairobi ukiraga rucini ngurio o mundu akirora mwena wake. Andu aya othe macemanagia barabara-ini mari ngari-ini cia muingi kana ngari-ini ciao kiumbe. Ndeto ino ni irehaga muhatikano munene wa ngari uria kaingi uhanikaga maita meri muthenya, rucini na hwaini. Kiria gitumaga muhatikano uyu uhanike ni kwaga barabara cia kuigana, kwaga mubango mwega wa barabara iria irakwo, kwagarara mawatho ma barabara, na andu aingi kura kuma kuri ukui wa muingi na kugura ngari ciao kiumbe, undu uria utumaga ngari cingihe barabara-ini. O rucini na hwaini aikari a Nairobi makoragwo magiteta na gukaya iguru ria mathaa maria moraga muhatikano-ini uyu. He muthenya ungi haha turathia wira, twathie wira turakora mwene ni atweteire tondu nake narenda guthie wira, wira ucio urathira, turathia kuruta wira turakora atweteire anoga. Hathara uyu thia ni nene. Ungitara muthenya kuria guothe uthiite jamu-ini ni ukoragwo higite na hathara. Njao mathaa ta matano moragirwo guku atari uri mundu areka. Muhatikano uyu uhutagia nginya aria mari nyumba tondu aria mehokete makwamite barabara-ini. Time wasting, fuel consumption, no rest. Unafika mtoto amelala, unatoka mtoto amelala. Nginya muthuri ni morire tondu ndugikoragwo mucii, mundu umaga na nduma wacoka na ndu. Imwe cia barabara iria iri ngumo ya muhatikano munene wa ngari kaunti-ini ya Nairobi ni barabara ya Ngong'u, Jogoo Road, barabara ya guthie Lang'ata, Thika Road na Waiyaki Way. Riu tukurikira thiini wa taukirwo mwena uyu ungi turore hathara ino ri andu acio magweterehetwo ni muhatikano uyu wa ngari eigana atia, no igiriririo na niki tungika tungihonokia mbeca iria ciumaga na muhatikano uyu wa ngari guku bururi-ini. Umuthi thiini wa taukirwo twi hamwe iguru ria hathara iria tuhitukagira nie na riria twakorwo muhatikano-ini wa ngari. Muigana wa ciringi bilioni 100 bilioni 1.345 igana rimwe nicio ciuraga o mwaka, na guku ni thiini wa kaunti ya Nairobi tu, ti bururi wa Kenya uri wothe thiini wa kaunti ya Nairobi. Uhoro uyu ni kuringana uthuthuria wikitwo ni ruhonge rwathondekirwo mwaka wa 2017 ni President Uhuru Muigai Kenyatta rwa kuhurana na thina uyu na rwikanite Nairobi Metropolitan Area Transport Authority. Ino niyo hathara iria tuhitukagira kuumana na muhatikano wa ngari guku bururi-ini. Hathara ino yukaga na njira ihana atia? Riria wakua mabarabara-ini ithaa rimwe, mathaa meri, ndagika 30, ndagika 40, hari ithaa riu rimwe korwo ni wira uriri, mbeca iria ungiathondeka mathaa macio meri kana ithaa rimwe ukomete barabara-ini, icio mbeca ni gukoma ikwamite ndunathondeka. Ukouma matatu-ini ni wira uguthia kana ni biacara urutaga, ithaa riu rimwe mbeca icio itinaingira. Angikorwo guthia kugura kindu supermarket kana thoko kana kundu kuria kungi, mbeca iria ungiri nacio ngiathie kugura nacio ithaa riu rimwe ndukugura. Uguo mundu uria ukwamukira mbeca icio nigetha nake acihuthire no ndungi, nake ndanambukira mbeca icio. Uguo ni kuga riria kwina muhatikano uyu wa ngari ungithie na kiondo uthie ukiuragio mundu ithaa rimwe uthondeka mbeca cigana, ithaa rimwe, mbeca icio ciothe ciunganirie hari mwaka mugima igukinya muigana wa ciringi bilioni 100. Uguo niguo uthuthurio wikitwo na uguo niguo hathara ino yumanite na muhatikano uyu wa ngari yukite. Muigana wa mbeca ici ciringi bilioni 100 ri, korwo hena uhotekeku wa gucihonokia, turore maundu maria ingiteithiriria kana ingika guku bururi-ini wa Kenya. Ni ukuririkana barabara ya Thika Super Highway, ni barabara imwe ya barabara iria nene muno guku bururi-ini na yakirwo hindi ya thirikari ya mugathe Mwai wa Kibaki, yakirwo na muigana wa ciringi bilioni 32. Uguo ni kuga tungihonokia mbeca ici bilioni 100 ri, no twake barabara ta ici Thika Super Highway 3 guku bururi-ini. Undu ucio ni uteithiriria kunyihia muhatikano wa ngari guku bururi-ini. Mbeca oro ici ningi tungicioya ri,
no twake thibitari ya Othaya level 5 hospital iria iriga kuhingurwo ni President Uhuru Kenyatta. Thogora wayo wa gwaka thibitari ni muigana wa ciringi bilioni 1. Uguo ni kuga no twake thibitari ta ici igana rimwe guku bururi-ini o county no ikorwo na thibitari teno ya level 5 guku bururi-ini. Uguo ni kuonania mbeca ici ni nyingi muno ma. Ni twahutie horo wigi ukui, twahutie horo wigi ugima wa mwiri, turongorerie horo wigi mai ni umwe wa mathina maria mangi tuhitukagira. Damu ya Thiba iria iri kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga yakirwo na muigana wa ciringi bilioni 20. Damu ino irathi na mbere na gwako kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Korwo no tuhuthire mbeca ici gwaka damu teno ya Thiba iria iri kuu Kirinyaga ri, no twake damu ta ici 5. Damu teno ya Thiba. Haya, tuthi hari kigina kia NGCDF. Giki nikio kigina kiria riria wi kwanyu muci gicigo-ini giku kia ubunge ni kurabatara gwakwo cukuru, ni kurabatara gwakwo ceceni ya borithi, indo ta basari. Gihi nikio kigina kiria kihuthikaga. Kigina giki kia NGCDF mwaka muhituku icigo cia ubunge guku bururi-ini ciagairwo muigana wa ciringi milioni 137 gaturumo 4. Bururi wa Kenya uri icigo cia ubunge 290. Ugika mathabu macio hari mwaka mugima kigina giki kia NGCDF gikinyaga bilioni 39. Uguo bilioni ici igana rimwe ri no igayanio icigo cia ubunge ciothe guku bururi-ini na iheane mbeca ici muigana wa miaka 2.5. No ririkane ici bilioni 1 ni cia mwaka umwe na ni guku thiini wa kaunti ya Nairobi tu. Ino niyo hathara ya kimbeca iria tuhitukagira. No ningi ni hari hathara ingi itiganite tuhitukagira. Wa mbere riria kwa kuona muhatikano uyu wa ngari. Ngari ici irungi ni iraruta ndogo. Tondu ngari iyo yani na ithaa rimwe kana mathaa meri itari irauma hari iri kana ona yauma irathi gatina kanini tu. Ririkana ngari iyo ni irarangwo maguta koguo no iraruta ndogo maria maturigiciirie magathuka. Hathara iria ingi kana undu uria ungi uhanikaga ni uhoro wigie stress. Riria we muhatikano-ini uyu wa ngari no ikara ugiciragia ni guko hingurite biacara yakwa ithaa riria riagirire, ni guko nginyite wira ithaa riria riagirire nigetha ndikabutwo wira, mwana wako ni ukorwo akinyite cukuru, undu ucio gatuma ugie na meciria maingi. Uguo riria kwagia na muhatikano wa ngari ti hathara ya mbeca tu tuonaga, ni hakona hathara ya mbeca, ni hakona hathara ya bururi gukorwo na andu mena meciria maingi, na ni hakona hathara ya guthukia maria maturigiceirie. Ruhonge rwa Nairobi Metropolitan Area Transport Authority rwathondekirwo ni President Uhuru Kenyatta mweri wa keri mwaka wa 2017 gwetha njira cia kunyihia muhatikano wa ngari guku bururi-ini, na wira wa ruhonge ruru ni kunyihia muhatikano uyu wa ngari tauni-ini ici kana micii-ini ino, mucii wa Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na kuria Murang'a. Ruhonge ruru niruo rukoretwo rugiukana mitatara ta uhoro wigie BRT barabara kana laini iria ndune icoretwo barabara-ini ya Thika Super Highway. Ni umwe wa maundu maria thirikari irageria kurehe guku bururi-ini iri ta njira ya kunina muhatikano wa ngari. Iyo niyo hathara iria tuhitukagira kumana muhatikano wa ngari guku bururi, na ithio tutongoretie hari muhatikano uyu wa ngari thiini wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro. Undu uyu no tugarure na niki kirehaga undu uyu na niki tungika nigetha muhatikano uyu ukorwo ugithira. Twina mugani guku studio ni engineer, ni civil engineer. Uyu ni engineer wa waki na mibango na no murutani kure thiini wa University wa Nairobi Department ya planning oikeneta James Murimi. Tuko tukirike nake thiini wa ndereti itu muthenya wa muthe nigetha tumenye kana nitukuona kihonia iguru ria thina uyu wa muhatikano wa ngari guku bururi-ini. Karibu sana bwana James Murimi. Asante. Thank you muno makiria. Ni twatwana mukiro uri ungi wa studio.